Ino niyo mbica ĩrĩa ĩrarĩ barabara-inĩ nene ya kuma Narok gũthiĩ Mai Mahiũ, mwaraho mũnene wa Mai itũra-inĩ rĩa Suswa ũrĩa ũracũngĩrĩria mũthianĩro mũnene wa ngari. Ũũ nĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire mwena ũyũ kuma mũthenya wa ira. Athii magĩtigwo matarĩ na wa gwĩka tiga o gweterera maĩ mahwe. Charles Kasero ũrĩa ũrathiaga mwena wa Narok nĩ atarĩirie ũrĩa mararĩ na ihinda iritũ barabara-inĩ ĩno thutha wa mũthanga kũihũra barabara-inĩ. Tulifika hapa saa 3 na sasa naelekea saa 7 ya usiku. Jam imeingia na kuna shida kama mbili, kwa sababu kama tungekuwa na hii tinga za barabara, wakati mchanga kama hii imeingia, tinga ya barabara iko tayari na kuja nafagia magari ingekuwa inapita kwa urahisi. Nĩ moritie thirikari nene ĩrĩa ya kaunti gũthondeka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũthaitĩra maũndũ ta maya. Shida inakuwa maji ikitoka inakuja na mchanga yote inavuka kwa barabara. Sasa magari zinakosa mahali ya kupitia. Lakini sasa hakuna tinga, barabara ni nyembamba, magari zina overlap, wanafungiana. Sasa hata kutoka hapa ni ngumu. Tunaweza kaa hapa mpaka asubuhi hapa. Kwa hivyo ingekuwa mzuri mambo kama mchanga ikuja, tinga inaletwa ya barabara inakuja inafagia hiyo mchanga yote, inafanya barabara inakuwa clean, magari zinapita kwa haraka. No na kũrĩ ũguo ahũri a biacara arĩa mendagia mũthanga mwena ũyũ nĩ maragĩire na kamweke ga gwĩtahĩra kũrĩa maronganagia mũthanga ũyũ gũthiĩ kũwendia. Rĩu rũhonge rwa barabara gũkũ bũrũri-inĩ Kenya nĩ rũheanĩte kandarathi ya kweherio kwa mũthanga nĩguo gũcokereria kwa mĩhang'o ya ũkui. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.